Martin Komong'iro oigĩte thengia ya gũkorwo arĩ MCA wa Sokwe na cibũ wa gĩcigo kĩu matigana gũkuranio mũtaratara-inĩ wa wamũrani wa kamĩtĩ ya ũramati wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Walisema kama wewe hukupigia KANU kura utaingia katika kamati hii. So hiyo ni kumaanisha wale wote ambao hawakupigia KANU kura katika wodi ya Sokwe hawatanufaika na karo hii ya basari. Marenda gavana Professor John Lonyangapuo kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo ĩrĩa macokereirie ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo. Kuna watu hapa ambao wako tayari kuendelea kukawanya watu wetu, haswa wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni hawana wazazi, orphans, kwa sababu ni kumaanisha orphans watasaidiwa na nani? Labda hawakuwa na chama. Kwa hivyo ini kusema kwamba pesa hizi, nataka kusema na ukweli, pesa hizi ni pesa ni ushuru wa kila mmoja wetu. So sisi, mimi kama mkazi ya huko nasema hiyo maneno ni mbaya. Kama ingewezekana warudishe hiyo maneno, watu wachaguane mzuri. Ona kũrĩ ũguo, Christine Apokereng na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ ateanĩirie mĩario ĩyo akiuga nĩ ndeto cia maheni. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩroneka gũthegeio nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere waya gũthararia mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa thirikari cia matũũra na ũguo kũima Wanjikũ ũtungata mũkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.